Akĩaria na andĩki a mohoro Seneta wa Nyĩrĩ Ephraim Maina augĩte mũrĩmi wa macani ndararũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire kuona bonathi ĩrĩa marona ndĩngĩringithanio na wĩra ũrĩa marutaga. Ta rĩu kũrendirio ciringi 70 billion na arĩmi mararĩhwo kĩndũ 43, icio ingĩ 25 igatuĩka atĩ nĩ cia mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ ma gũthiaga kũgũra cuti mũrĩma na, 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 na itambaya cia, cia kwĩyagĩria. Rĩu rĩ, indo cia mũingĩ itiagĩrĩire gũkoragwo ikĩhũthĩrwo na njĩra ĩno. Kũringana na Maina, mbeca iria iranĩrĩirwo cia bonathi mwaka ũyũ nĩ marĩhi ma igoto kũrĩa orĩtie mũnene wa DCI George Kinoti ambĩke ũthuthuria na oho orĩtie maabitha aya maikio ngono na gũthitangwo. Nĩkĩo ndĩroria president witũ Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ thirikari yake nĩyoe kĩboko yũkĩre DCI na DPP maroke mabici-inĩ ma andũ aya, andũ nĩ mekĩrwo bĩngũ mahanyũkio igoti-inĩ. Ũmwe wa arĩmi arĩa megwĩkinyĩtie augĩte matikoretwo magĩkũrana anene ao kũrĩa ongereire kuga atĩ bonathi ya mwaka ũyũ nĩ ĩramahinyĩrĩirie. Athuragwo arĩ mwena wa arĩmi, no athiĩ kũrĩa atwarwo Mombasa agacoka arĩ mũndũ ũngĩ no rĩu ti wa arĩmi agacoka mwena ũrĩa ũngĩ. Na ũngĩ wa kũmakania mũnene atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ thĩinĩ wa factory citũ ciothe, ona chairman wa factory ndarĩ wabici yake, aikaraga kwa unit manager. Koguo ndarĩ na say ona nini ona nini. Makaya na mateta o ta maya nĩ mathiĩte na mbere kũiguĩka icigo ngũrani iria ikũragia macani. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Bũrũ.